Abunge a kĩama kĩa Jubilee nĩ marambire hema mwena wa Kitengela kuria maramathagira mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kura. Atongoria nĩ marakũmithirie mikana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ ngwatanĩro ya NASA makiuga nĩ kwaga yagĩte mwerekera. Akiaria mũcemanio-inĩ ũyũ, mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria nĩ araugire ngwatanĩro ya NASA nĩ irahotomia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri kugeria gũtuhuka mĩario ya mũhuhu. Registrar wa High Court alishikwa ile makaratasi ya form 34A na B, ile Njoki Ndung'u aligundua kwamba haikuwa na makosa, alikutwa jana akiyabadilisha. Nataka kumwambia DPP ambaye ni hapa kwenu, kesho shika huo mtu, wacha kumuogopa. Oho Kuria nĩ arorire Raila angĩkorwo ndeharĩrĩirie gĩthurano-inĩ gĩũkĩte eherie kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu. Tutapiga kura ya hasira kwa sababu ya kupokonywa uongozi wetu. Kupokonywa uongozi wetu na uamuzi bandia ya mahakama ya Maraga. Mimi ni wakili, tena mimi ni wakili ya kimataifa. And I can tell you, my brothers and sisters here in Kitengela, that majority decision of the Supreme Court was unreasoned, was illogical, it was thoughtless and absolutely baseless. Kule kwetu pwani tunasema wembe wa kutu ndio ambao ukata vizuri, na hawa watu wa NASA tutawanyoa na wembe wa kutu. O kambĩini cia Jubilee gĩthiaga na mbere taũni-inĩ ya Kitengela, atongoria ngwatanĩro ya NASA kaunti-inĩ ĩno nĩ mararĩ na gĩikaro na andĩki ya mohoro kuria maraheanire mikana kũrĩ rũhonge rwa ABC. We are waiting for communication from our president, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, his deputy Kalonzo Musyoka, and the other principals to tell us the way to go. For now, even though IBC has given another date, we are going to wait for directions as to how we go. Oho nĩ maramenereirie wathani wa Jubilee makiuga matirathikĩrĩria uge wa Akenya. Kambĩini ici inyitĩte thing'a o rĩrĩa atongoria ngũrani makoretwo mathamĩire kĩama kĩa Jubilee kuma ngwatanĩro ya NASA matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Kajiado. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ Ngeti Kata Wanjirũ wa Njuguna.